cihokete na ithuĩ tũramenya atĩrĩrĩ twĩhokete Ngai na nĩtũramenya wega bita gĩtahu Njũgũna muoyo na ndĩ mũikari wa Gathigiriri na kĩũria kĩrĩa kĩnene tũroria gĩtahu eko oguo ti aiko gĩtahu heme ihekete rĩ nĩ atwara igoti-inĩ somani igoti-inĩ na makiri maitũ tumenye itua rĩtuo nĩ igoti tumenye ũrĩa gĩtahu ekĩte na akorwo he kaũndũ kangĩ ekĩte rĩ nĩ twĩrwo twĩ aikari a Mwea tumenye ũrĩa gĩtahu ekĩte na gĩtahu tũramwenda muoyo. Aikari a itũra rĩrĩ arĩa manyitanĩire na bamĩrĩ ĩno magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩrĩa maugĩte marekwo gĩtabanĩtio nĩ thirikari kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa gĩtahu wa gũkũmithia ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu nĩ makinyĩrĩirie no nginya gĩtahu arekererio na acokio mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gathigiri Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ eheranĩtie na ũmomori wa biacara cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, Murkomen augĩte ũmomori ũcio watabanagio nĩ rũhonge rwa reri rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya ũkui na wĩra wao warĩ wa kũheana ũgitĩri kũrĩ rũhonge rũrũ. Maya magĩthiaga na mbere atongoria na aikari a kaunti ya Kiambu nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Umomori wa nyumba ici cia biacara mwena wa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi iria ikuruhanagio na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩguo arakarĩtie mũhũranĩri wa wĩyathi bũrũri-inĩ Gĩtũa Kahengeri. Gĩtũa Kahengeri nĩ ũrĩa warĩtie arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kilimambogo Thika orĩtie thirikari gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithanagia macira handũ ha ũmomori wa indo, akĩhinyĩrĩria Kenya ingĩ matikoretwo magĩkenera wĩyathi ũrĩa marũagĩra magiĩ bũrũri-inĩ wao. Arĩtie ũrĩa mũingĩ Kiambu ũnyitanĩire nake gũtetia thirikari nĩ Wamatangi kũmomorerwo nyũmba yake, aingĩ makiuga ũteti ndũbatiĩ gũtwarĩrĩrio maũndũ-inĩ ma mũndũ kĩũmbe na kũngĩkinya mũndũ ena mahĩtia batiĩ gũtwarwo igoti-inĩ na igoti kũrekwo rĩtuithanie. Indo ciao ikĩanangwo cikaga gũteithia bũrũri na ikaga kũmateithia ikanangwo. Ũrĩa ingiuga niĩ ta mũthuri ũkoretwo bũrũri ũyũ, niĩ nyendete andũ a bũrũri ũyũ mendane na mategũthutũkania kũrĩa mũndũ aciarĩirwo, macoke mateithanie nĩgetha kĩrĩa maracaria gĩkoneka. Kũngĩkorwo kũngĩthiĩ na ũhoro ta ũcio wa kwananga indo nyoneku rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkoiga nĩ tũrakũra. Ona gũkĩrĩguo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen okĩrĩirwo na njĩra nene gũkĩrĩkana nĩ agararĩte gatiba amu handũ ha kũgitĩra indo cia mũingĩ akoretwo agĩtongoria ũmomori wacio. Kauti ya gĩsiasa ndĩagĩrĩire ona hanini gũtũma mali kana mũtũrĩre wa mũndũ ũkorwo hatari-inĩ. Nakuo nĩtũrahoya gĩtengo gitũ kĩa ũgitĩri gĩtongoretio nĩ CS wĩtagwo Murkomen. Nĩtũraiguire ruo mũno twaigua atĩ we nĩ ũrarĩho physically kũnyamaria indo cia mũtongoria wa bũrũri witũ wa kaunti itũ ũgũtwo gavana Wamatangi. Kenya Railway has already professed itself that they carried out sufficient notice, carried out destruction of illegally erected structures, and that they have said that they were not targeting any individual in the country. Unfortunately, of Interior, I was and I am not involved. I was and I am not involved because it is not our ministry's responsibility to run transport or to run every other ministry issues. Gĩkoretwo arĩ kiumia kĩritũ kũrĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amu thutha wa kũmomorerwo biacara aracokire kũhingĩrwo akaunti ciake cia bengi cira-inĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 800 na ũrĩa ũtarĩ ũratuithania igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathio Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro marĩa tũgũgũthagathageire ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, no nĩ tũgũcemania ciahanda thaa ithatũ nĩguo tũkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa riboti icio na ingĩ iria tũrathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra. Koguo nĩ tũgũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene gwĩtĩkĩra oro gũikara hau mũtambo-inĩ. Tũcemanie thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko.